Weri modono akorere riko tinie nege koyo waigire Natuire ndwere irwa sati fungo Ndukere irwa ngimera wera Yuragia mara ya mumanamo Anga ni makurekeria Daima jini tiga no maina Wayangira ini tusemanirie Akindeithia gukiria ngita Netetie wambo irandani Nikegwa mborire mirongo Kenda na kenda nguracirie Nikegwa mborire mirongo Ndacirie ciari maturathime Ladies and gentlemen, this is Shama, shama Murata kore wale Ikereri yango heoro Ndurenge nango hekigo Koro ya kuwe orere Murata kore wale Ikereri yango heoro Ndurenge nango hekigo Koro ya kuwe orere Amulenya njokagira rusine Ongo ya mbere Ambere liako na mihango ya gwethamia Omulenya njokagira rusine Ongo ya mbere Ambere liako na mihango ya gwethamia Alright Yate aningeka Mihango enyume Njokagira nguko ya mbere Tathi na ndungi nyuma Njokagira nguko ya mbere Tathi na ndungi nyuma Musungore oro naria Anduwe na tuwa twarusi Wanditwo mbirira-ini Ya mutumia wetagwo Lucy Lucy ocio eitire Etuo ni muthuriwe maramara Amenya wendo wake Othe wari wa muthuriwe Lucy ocio eitire Etuo ni muthuriwe Amenya wendo wake Othe wari wa muthuriwe Erango ari mutugi muno Ona nkorwo matiari kindu Lucy aturaga kenete Ta mutumia wa Salimu Lucy ocio eitire Etuo ni muthuriwe maraya Amenya wendo wake Othe wari wa muthuriwe Lucy ocio eitire Etuo ni muthuriwe maraya Amenya wendo wake Ui wothe wari wa muthuriwe Ikereria njimi Kuganire rugano Rwakuria ndaciarirwo Iria-ini ria Naivasha Ikuo ndaciarĩirwo Iria-ini ria Naivasha Nake baba na maitũ Mategaga ciũngũyũ Ayu Sami Asanda Jimmy Ndimuthete kahiũ Kamwe ka mbaru Nĩũndũ wa mwendwa Wakwa Njeni Sounds by Ranjos. Ikuo ndaciarĩirwo Iria-ini ria Naivasha Baba na maitũ makĩona Nĩ wega thiĩ cukuru Narĩkia gũthoma Na ngĩona wĩra Noguo twendanire Na mwendwa Njeni Ayu Sami Asanda Jimmy Ndimuthece kahiũ Kamwe ka mbaru Nĩũndũ wa mwendwa Wakwa Njeni
matter what them try. Hi, you are holy, holy, you are holy, holy, you are holy, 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 holy. Oh Lord, now hear me cry. Tobe mbaneirie Yori bore anderigwa Tobe mbaneirie Wanda daya mokurukudu Togato mendeke Wanda daya mokurukudu Togato mendeke Ladies and gentlemen, this is Rangers. Tobe mbaneirie Yori bore anderigwa Tobe mbaneirie Wanda daya mokurukudu Togato mendeke Wanda daya mokurukudu Togato mendeke Todigwito mwea Ngakobikie ureage musere Wambasi mati ona musere Wambisori todike mbembe Ngakobikie Nera suswane wendo Ndire ndigweto Wona warega tuthi Nengwa ya mubendo Wanda daya mokurukuzu Togato mendeke Wanda daya mokurukuzu Togato mendeke Otaitura Ire inenere Nineve Ire amatumanire
ukiuga nĩ ũkũmanina makĩrĩra aiye wathani ũkĩmahonokia makĩrĩra aiye wathani ũkĩmahonokia Kwaneru meru ana mundu tiganĩrio ndagũthaitha Ngai wakwa njokia gwaku na gĩkeno njiguĩra tha Ngai njokia gwaku na gĩkeno njiguĩra tha Ngai njokia gwaku na gĩkeno Sounds by Ranjos. Katana gwako kwĩra nĩ ũrirũ nĩ umagia mũndũ ihũa nacio ng'ongo na ng'ongo agatuĩka nĩoro nginya kwa mwendwawe Gĩkũyũ na ndogo nĩ makinya ũrata nĩ kũramata mũndũ wendete ũrĩa ũngĩ ndarĩ ũndũ kana kĩndũ atangĩmũhe ndoraga thimũ-inĩ ngona mbica kamisi marĩa twekaga matũ maica tũthaka simbo andũ magatũandimaya ingĩthora ũnjokerere kumagwo nĩ gũcokagwo ũkahutia arĩa wahutagia nĩ wa mama kahũrera Ladies and gentlemen, this is DJ Ranjos. Ndamenya nĩwe wa mbere ũrugoria wendayo wakwa itoĩ hĩu kana njĩthĩ witũ nĩatũire ndaraga kũhika ti mũikũrũko andũ erĩ mathiĩ mekarĩko mena meciria matheru Tago DJ Ranjos Igua ndaraga thimũ-inĩ kana Samora kamisi marĩa twekaga matũ maica tũthaka simbo andũ magatũandimata 22989 unikwa SMS andika inda kama uko ndani 22989 kama uko ndani andika inda When you drop it down low on the floor, yeah, that's what you prefer. Put your money where your mouth on there, yeah, that's what me prefer. Set it, pick up, set it, pick up. When me set it, you have it, pick up. So when me set it, you have it, pick up. Simsima, uka the keys to me bima. Kisikia Kim Jong Kodu na Juan kuririma. Female Benzima, goddamn na go inna. Reproduction tunaifanyia backseat ya Kaldina. Bad girl Didi, bad girl Kariri. Nipate ex Tuesday nikiwa Wombortiris. Rosa nyoro, fika fiti. Siku zombo tote tunawashombor. Man, me a look where you there. Your girlfriend know me better than them. Man, me a look where you there. Me cause problems everywhere, me I got step. When me drop it down low on the floor, yeah, that's what you prefer. Put your money where your mouth on there, yeah, that's what me prefer. Set it, pick up, set it,
chape nisetie ni shande goja mapikin baka lale anguka nayo twende down niche down kwa carpet bad girl career nafanya na come esa only fun window recording hizo vigesa dema uru lakini ni peng makutesa don Julio Mora gethino kaririku ona mokeranagia na njoni agathie gwetha gacokotuku na wamurora mandari onake ati hakiri atahuthagira na nikurio komaga kaigania amenoga iguaga na geni na ndokaigua tene araragira mĩthemba ya Ngai tuturagia indo ciothe niwe waciumbire iria ciothe ithuĩ twĩriragĩria Shekena niwe heanaga Tikeo kĩandũ kana kũhitha Imahete indo muoyo na mbia Kawego kanini nĩ kaiganu Gũceranagĩre na thamaki Kamoko Choki ngĩkũikia Nderaga nĩ ndona mũtumia Na gĩthĩndĩthĩnda Ndereire gwakwa na makũnia Choki ngĩkũikia Nderaga nĩ ndona mũtumia Na gĩthĩndĩthĩnda Ndereire gwakwa na makũnia Niendire kĩnanda Gĩaku mwendwa ngũinagĩre o mũthenya Nawe ũthũngũthage Andũ a wĩine njoki ũgakathika Niendire kĩnanda Gĩaku mwendwa ngũinagĩre o mũthenya Nawe ũthũngũthage Andũ a wĩine njoki ũgakathika Kamoko Choki ngĩkũikia Nderaga nĩ ndona mũtumia Na gĩthĩndĩthĩnda Ndereire gwakwa na makũnia Choki ngĩkũikia Nderaga Na gĩthĩndĩthĩnda Ucio nĩ mũratinai gwakwa na makũnia Niendire kĩnanda Gĩaku mwendwa ngũinagĩre o mũthenya Nawe ũthũngũthage Andũ a wĩine njoki ũgakathika Niendire kĩnanda Gĩaku mwendwa ngũinagĩre o mũthenya Nawe ũthũngũthage Andũ a wĩine njoki ũgakathika Kurugucu kankang Ũrĩa ngoro yakomera Turia Abererio warafu We Thank you kinya kũrĩa gwa 22989 Ego DJ Ranjos Aumaga wa Blue Marauga Inda Marandĩka Inda ni wega tawe He mũndũ rauga tũcenjie rĩtwa Inda Atĩ tũmarehera rĩa kĩrĩu Matiga kuga Inda Atĩ Inda nĩ rĩa Kĩmani wa Turako Mauga by the way Onaruma arĩkagia na Inda Ameta cigo ciothe Atĩ Inda nĩ rĩa Kĩmani wa Turako tũtigane na rĩo Agũrũkĩtie industry Itiguo Kĩmani wa Turako agũrũkĩtie industry Nĩ warambiria na maũndũ ma andũ gũthaka nyĩmbo cia aini arĩa tene arauga cibatie gũthakwo nĩ ciana ciao rĩu nona ũrĩa agũrũkĩtie industry rĩu kũraheanwo 24 hours mũndũ okorwo nĩ wĩkĩrĩte rwĩmbo rwa nĩ wĩkĩrĩte ainĩte rwĩmbo rwa mũndũ rĩa kerĩ ũkarwĩkĩra YouTube either rwĩ cover kana mashup ciaku ũkaingĩria rwa mũndũ wanasema zitolewe within 24 hours maũndũ macio maumĩte kwĩ marogotanio TV etagwo Kĩmani etagwo marogotanio TV na akarĩkia Inda rĩu arehete mwana wa Sam Kenothia Makivi James Sami Muraya wainaina kĩandege yes na kangĩ getagwo Black Beauty no Black Beauty nĩ aregirwo nĩ nyina rĩu rĩ augire we niĩ ndirĩ ũyũ Black Beauty rĩ nĩ ũrĩa waugĩte nĩ ahũrwo nĩ Coba Junior rĩu kũratuĩka ciana cia Sam Kenothia ti hũre nĩ Coba Junior mamu augire gũtirĩ mwana wakwa mũhũre Koguo ti wa hocio. Ti wa family yo. Rĩu na industry ĩno akorwo wĩna kĩheo na nyoraigua wĩna rĩtana thiĩ andĩka rwĩmbo rwaku kana ũgũre nĩ cigũragwo akorwo ndũĩ kwandĩka gũra wagũra kana wandĩka rĩ thiĩ ũrekondi rwĩmbo rwaku but it is very wrong mũndũ agathiĩ
agethondekera rwimbo rukamuria mathaa rukamuria mithenya agathie studio akarekodi wena obana kuria waumana weciria aca nĩ ingeina rũrũ akarĩndi handũ reke mũthoni akarĩra rwĩrege na rwĩkĩ maithe ũkarũcenjia nginya ũkona mwene rue ndainĩte wega rege mashup rege cover atakĩrĩ ũru hapana kama we ni artist una feel uko talented the studio nĩngeinaga praise and worship nitakĩinaga ciakwa koguo ndaina praise and worship tondũ nyinaga ciene rĩ ndoka mwena ũyũ ũngĩ rĩ na chukua yako na ileta ina reggae style mahetia meko wasanii tuandikanie split sheet mamini tuandikanire split sheet aje gaina rwĩmbo rwaku na the diko an kwanza matioragia they don't even ask for permission athi gwĩci marũma wa blue matiroria they don't even ask mũndũ nĩ rwĩmbo rũringĩtwo cover we nĩ warũinĩte rũtia gũteithirie no mũndũ ũngĩoka arũigĩrĩra na rwathiĩ ũmenya atĩrĩrĩ kũringana na generation ĩrĩa ĩkuo rĩ matieciragia nĩ rwene tondu nĩ cia tene nyĩmbo icio nĩ cia Sam Kinuthia rĩ na majenzi nĩmo marathiĩ mĩgithi nĩmo marahũthĩra nyĩmbo ici kuma YouTube nĩ ithuĩ tũrerorera nyĩmbo ici kuma YouTube majenzi nĩmo marakenio nĩ nyĩmbo ici ũguo areciria atĩrĩrĩ rwĩmbo rũu nĩ rwerũ no ũmenyereke ngũĩ he handũ wahĩtia kamonde marauga nĩ rwerũ kamonde arekĩra hau ha Gen Z arauga atĩ hau ha Gen Z nĩ ithuĩ tũrathiĩ mũgithi ũngĩga nĩo marathiĩ ndauga nĩo marathiĩ nĩo marahũthĩra nĩo we Gen Z rĩ kũngĩtĩkĩrĩka ũguo rĩ hena aini wagutigwo na nyĩmbo no nani rĩu acio nĩo tũrenda tũhoere smooth watu wangu mũniombe smooth ngire smooth soothing ngire smooth soothing rĩu rĩ by the way rĩ okay tuge atĩrĩrĩ in short rĩ ũguo uga magĩa na kĩrĩa na kũiguithanĩria okorwo nĩ ũkũina okay because at long last nyĩmbo icio cia tene rĩ current rĩ no ciage kũmenyeka ndĩrona mũcagwo ciaga gwĩkwo kĩrĩa nona John Mbogwa ndĩrona nĩ arathiĩ kũng'etia aini acio ekĩte cover cia nyĩmbo ciao by the way nĩ athiaga wega biũ nĩ athiaga biũ genuine ukamũkora kwa DK ukamũkora kũrĩa ũngĩinĩte rwĩmbo rũrũ rwĩkwo ngũkwĩra Chichi agathiĩ nginya kũu agathiĩ kamona ũguo na akamatigĩra kĩndũ ũguo mũndũ ũcio nake aigua John Mbogwa akĩina rwĩmbo rwake rĩ ndarĩ na thĩna no wĩigua kamũrigo aikarĩte handũ ũguo no na mũndũ ũyũ ĩno nĩ njari ya matu-inĩ aikarĩte gwake ũguo atarĩ kĩndũ mũhuko makaigua rũhũrĩtwo inoro na nĩ cover rwĩ cover wanja rwĩraga thauti ĩyo ti yakwa no rwĩmbo nĩ niĩ nyandĩkĩte na kila kĩndũ thimũ nĩ yakwa na rwathakwo kuma YouTube ũguo rũrarĩha mũndũ ũngĩ kamũrigo rĩ na mathĩna make na wagi wake wa mbeca enyo Bethe ego wake. Ona riu. Na ndahoirwo rutha. Na ni arararira kana agatindira. No he mundu uraria na thithino yake. Kama na thara wene biu. Biu. No me support them. Ni makihoe rutha. Ndonire ginya wanja asali akiuga ciake itigekirwo. Itigekirwo 24 wasubu na raugire na araruta list ya nyembo ciake. Ona Peter Kegia wa Western Donet akiuga. Ona ni Musaimo. Makiuga wenda gwika rwimbo rwakwa nyona inda bethe ngora twandikaniraga split sheet we uthii unyere ono kwati kwandikanira njira tu ni kuhera ho safi no ni je wanjira bado no tukwandikanira tondu riri iyo ngithie ro hit pio we uthuko riri umenya tiriri ndemethia na ciana ndemethio ni atigire ciana na ni cire na migambo ya kuina na no ciende gwika kava ya ithe na riu ri tondu we no warwika tondu we wina ritwa inene ri rwaku ni ruo ruguthie muno na nie ndaina tondu ni cia baba na ndatigire nie ndanene ndire na ritwa inene ri ngoro ina rweigirira ruo nduve no umenye tondu baba wanyu ni muini to nginya korwo we muini. Thank you. No amenya ni turaiguire marakiine kure kwa Maragotanio TV meragwo introduce yourself jitagwo Black Beauty na nyinete nyembo cia baba wito akaina ro baba wao no kaigua ti talent is given not inherited okaigua tiga tiga no aine tiga ne pineapple no aine weke mani watu na kone distira wega mabako heo gemani wathie kwa Maragotanio TV akamba gukerurira hau gukerurira agacoka kwira na mosame gaka nonde kamurati na nginya flavored pineapple na wariri na wa passion no reke nguire no sio wa pineapple we urauma mwaki ai fire motor fire wacha ni wathie kugu umenya wamba gukinya wina stress akamba gukwamukira gukuhoreria wamukirwo guo ri ukoya stress
Unajua weka ina bila samura junior na nyepo ya papa au kaino dauga jetagwo wa kiandega junior na nyimbo cia baba itikaino mundu na ndauga na guku gwira kwa maragotanio TV inda walikaria karibu sana inda matera inda kama matera woza woza 22989 yes. Register starting now. Rakatumanya wewe mwana oreko adeka woza kabisa. Ngumi ni ngapi? Ngumi ni ngapi? Unarame TikTok wote waandike nini? Woza 22989 na Facebook, YouTube wothe turacoka na register thutha wa kahinda gatari kuraya. Ajetagwa Wakaresh. Nani ajetagwa Kamode? Nani kama kawaida ule mbaya DJ Rangers. Twende sasa. Ile mama James. Wow, unaharibu. Ule mama wezele. Woza. Oh bebe. Petani urugari. Oingeraga koro. Odwa kayo amwere wothe ndiko imagine. Petani urugari. Oingeraga koro. Odwa kayo amwere wothe ndiko imagine. Nyawere agapea. Iyo kere agakoko. Yotere ande nayo ya wendo noyo genyotora. Sauti ya kireru. Sauti ya johero. Sauti ya jereke monye dini oko imagine. Wene wenyonaga. Kakamega tengera. Gari one wendota johinda ko imagine. Wene wenyonaga. Kakamega tengera. Gari one wendota johinda ko imagine. Nyawere agapia. Iyo kere agakoko. Yotere ande nayo ya wendo noyo genyotora. Sauti ya kireru. Sauti ya johero. Ewa uti ya jereke monye dini oko imagine. Wegere kanyo mwana ketigana na guo. Wegere kanyo mwire tutigana na guo. Ore nyendereka tigana na guo. Pio. Inde mwire nikore donahe na nikore irega mitheko murega kirwo tarega kihetwo mundu ni arumie kothi yake andu me maudu na nikore ndungi ungicaria kuna wageanja waigwa gukigwo nawe tiga kuo tamenyete gitumi kiayo waigwa yo ni moici nayo gathie kuia waigwa ni muguthi nayo thio kaguthe waigwa ni kauci nayo gakaushe waigwa ni buroka nayo kaburoke na mwigerekanio ni waraira ciora na kuu kungiinywe ni muwi Anakumedi basi ndo medicine na doba zangu kwake ni therapy msembeting na kutibu from within a win is a win nikisha kanyaga sin Kuhala nice and lovely, sweet and sexy girl. Won't you catch a wine for me? I take me back to December. Ukipuliza kipenga imejiwendo referee. Ashifula pomekuza mulima. Anainama, anainuka. Atuti dedile zudika. Naja reverse nikisha kanyaga sin. I'm always on time. Nakuja zile feet kwenye linyo ni magret. Feeling really high. I feel the best, check the feeling of Jesus. I'm really blessed, check it, you cannot deny. Feeling really high, Haya ho haya Wangeigua tubuto thiene nevika moko kiaga kuga tubutore kugaithirie ndoka na ndire ndiraigua macokio ka iuriganirwo irigo na yendu tuthomwe murata wa mwene ari thina Imaya
ndahiki no nginya ndirute guomboko ngirigwo njike atia na maguru makwa mothe na mane makucoto ngirwo njethe kuru niwe dance master yule wa madanza kudonjo ngirwo njoe moko hamwe na gasmairo nderuta ikinya nie ndithoko Piga up burukanga, buruka, piga up burukanga, buruka, piga up burukanga, buruka, piga up, piga up, piga up burukanga, up burukanga, buruka, piga up burukanga, buruka, piga up burukanga, buruka, piga up, piga up. Ladies and gentlemen, this is Waka Ndokire kana irongero ndenda hiki no nginya ndirute guomboko ngirigwo njike atia na maguru makwa mothe na mane makucoto ngirwo njethe kuru niwe dance master yule wa madanza kudonjo ngirwo njoe moko hamwe na gasmairo nderuta ikinya nie ndithoko Piga up burukanga, buruka, piga up burukanga, buruka, piga up burukanga, buruka, piga up, piga up, piga up burukanga, piga up burukanga, buruka, piga up burukanga, buruka, piga up burukanga, buruka, piga up, piga up, piga up, piga up. Nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, ai, delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, hein? Burukanga, buruka, piga up burukanga, buruka, piga up burukanga, buruka, piga up, piga up, piga up burukanga, burukanga, buruka, piga up burukanga, buruka, piga up burukanga, buruka, piga up, piga. Passa mania, adokera fuine Emoe na nyuta faki Tokinya kwanyu, okera mamu wanyu Ate tose mania, adokani baino Ate tose mania, adokera grupuine Owe, owe, maheni Owe, owe, maheni Owe, owe, maheni Owe, Hold up. When I say pull up, you know what I mean. Sounds by Ranjos. Cosa mania, adokera fuine Emoe una nyuta faki Tokinya kwanyu, okera mamu wanyu Ate tose mania, adokani baino Ate tose mania, adokera grupuine Owe, owe, maheni Owe, owe, maheni Owe, owe, maheni Anita wangu lelelelilele Nasukuma ili siku ziende kurudi nyumbani tuishi pamoja Asikia mazoea yana tabu naondo naamini Tangu uondoke nitaraha nakosa mimi Ukumbuke tulilisha naye amini Ama mimi na wewe yeah. Maisha milele mpaka napukiwa chini Ni mawazo yanayotesa moyo wangu Anita nielewe yeah. Natamani huyajue ili unilinde mimi Sijejua uliwaza nini Anita kuwa mbali na mie yeah. Hata hilo nilijua ili nisaishwe mimi Amani maradhi Mino wako daktari Unambie mapema ili dawa yake nijue Amani maradhi Anita
Safari sio kuwa na likizo. Kaongeza msisitizo kama usichao mwenye matatizo. Watu walikuwa nazo na sasa wana tena wamebaki na viulizo. Waliaitwa maskini leo wamezipata imekuwa sivyo sivyo. Tusaidiane kwenye bana shida simdharau mwenye njaa kwa kuwa wewe umeshiba. Maisha safari ndefu isiyoeleweka. Leo wewe unalia mwenzako kule na Yesu tukuze tu mwenye nyumba na gari. Kumbuka maskini na utajiri. Ndivyo sivyo ndivyo dunia ndivyo ilivyo tunabana matatizo. Kama leo shukuru Mungu. Twende kazi DJ. Wozolo. Wozolo DJ, wozolo, baxe. Baxe. Watu walikuwa nazo na sasa wana tena wamebaki na viulizo. Waliaitwa maskini leo wamezipata imekuwa sivyo sivyo. Tusaidiane kwenye bana shida simdharau mwenye njaa. Kumbuka maskini na utajiri sote hali. Unavyodhani ndivyo sivyo ndivyo dunia ndivyo tunabana matatizo. Kama leo umepewa basi Mungu, kama umekosa ongeza bidii na sio tiba na zama mrushie kamba. Sikia kilio cha mtu mzima bongo mpaka Uganda. Unavyodhani ndivyo sivyo. Ndakurika na ngomo nileba. Tulitamira huko. Mwenye matatizo. Nani ndiandika ne holiday. Leba ndegerita. Leba muzikere. Ano etana radio ne cia horagio. Leba de. Eni. Ekaigua ne mainuka. Okaigua gabaki. Aigua. Let's go. I got to go. Unaniumiza sana, ninateseka, nani moyoni mimi nauma. I got to go, kangende, I let you go, sitaweza. Nimesubiria sana, utaki change na wana umeshindwa kubadilisha. I got to go, kangupowe, I let you go, mkwano. Unaniumiza sana, ninateseka, nani moyoni mimi nauma. I got to go, kangende, I let you go, I'm with you, my love. Planets, yori, hey, rocket I'm with you, my love. With you, everything is well. Your love, they make my heart to do yori. Nobody can love you the way I do. I'm with you, my love. With you, everything is well. Your love, they make my heart to do yori. Nobody can love you the way I do. I'm with you, my love. Same thing, way they make me feel like say you go be my wife. Now the same thing whipping they make my friend talk say I dey waste my time. Now because I dey respect you girls. Aya. Zikenya na iwa DJ ikoagera. Wozolo. Marauga wozolo kana woza. Marauga wozolo. Keto from Murang'a, asante sana. Thank you. Mwalimu Gabriela Goge amelipwa hiyo kazi. Amekelea ni kubwa sana. Thank you, asante sana. Akina John Apele bade. Wakarede wade dina kamode. Yes. Etako Bishop Alvin Agikonyo from Kaira the Kage, asante sana. Woza Pat Munga ndani kama kawa. Elofai anasema woza. Sansete wa Matara woza. Woza Gatana Michael, hautasubukia Maika show iko mwa. Woza. Giga Wasorai arauga woza. Mimi ni Baba Nelvin na Prince nikiwa Kariji na tunawasikiza hapa
kama kawa hadi mwisho. Woza. Tutoka siaka. Woza. Ikaria netha ithano. Wozoro. We mohoro ini matha ithano. Ngokoro kiandika wozoro. Iri twandike wozoro. Wozoro. Inda wozoro. Mothe muthikire uikara uri okwenda. Andika kiria okwenda me. Acha ruta woza. Andika kiria mekwenda. Mahota guturuma. Andika wozoro. No na cia woza nturaciona. No cia tha ithano niwe. Siaka. Wasa. Thita nĩrĩo ciaka. Thaa ici nĩ wozoro. Ngeithirie tũraigua. Thita nĩ siaka. Thaa ithano. Wĩkĩra mohoro andĩka. Wozoro. Onoro nĩ inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mburo kairĩte inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inoro FM Inoro Oroshine Roshine rwega itha-inĩ rĩrĩ twarĩkia kũingĩra rĩa thaa ithano. Maya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ twambĩrĩrie kũrĩa mwena wa Mũrang'a na andũ a nyũmba ĩmwe itũũra-inĩ rĩa Kĩambuthia gĩcigo-inĩ kĩa Mathioya mahonokire gĩkuũ ciarera thutha wa nyũmba yao kũhobanĩrio nĩ ituĩka rĩa tĩri. Mũtino ũcio ũhanĩkire ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa ĩraire kiura mwena ũcio. Aikari a Kĩambuthia moigĩte ituĩka rĩu nĩrĩthikanĩtie nyũmba na gwatũra gĩcunjĩ kĩmwe kĩa mũgũnda na gũtiga bamĩrĩ ĩyo ĩgĩtara hathara nene. Ihinda-inĩ rĩrĩ aikari marageria gũthikũria matigari ma nyũmba ĩyo nĩguo kũhonokia indo cia bamĩrĩ ĩyo. Kĩambuthia ĩrĩ thĩinĩ wa Kĩru Ward, Mathioya constituency, nĩkuo kwagĩa na ituĩka rĩa gũtha nyũmba na rĩa harũrũka na kĩoro. Ũguo nyũmba ya gũthwo mwena ũmwe na riko narĩo rĩu andũ maihũire haha nĩ kweheria mareheria tĩri ũcio nĩgetha macoka mamenye nĩ atĩa after kweheria tĩri ũrĩa nyũmba ĩgũcoka ũrĩa yagĩrĩire na tũmaũndũ tũu tũngĩ. Na alafu bado no haroneka hena thĩna tondũ kwaura mbura ĩngĩ nĩ haroneka ta hangĩtuĩka hangĩ. So rĩu tũtingĩamba kũaria mũno tũtamenyete tĩri wambe wehere. Asante. Tũthiĩ ũhoro-inĩ wĩgiĩ thigũkũ ya aruti a wĩra kana Labour Day na mbeũ njĩthĩ gũkũ mũciĩ mũnene nĩ mahinyĩrĩirie thirikari yongerere mĩeke ya gũtheria matũra nĩguo magunĩke na mawĩra makĩria. Moigĩte mũbango ũcio wa ciĩbarũa nĩ ũkoretwo ũrĩ ũteithio wao ona gũtuĩka makoretwo makiruta kwa ihinda magacoka kũrũgamio. Rĩtana rĩrĩ rĩroka rĩrĩkenyera nyitanĩra na thĩ yothe gũkũngũĩra mũthenya wa aruti a wĩra tũrĩa tũramenyithio nĩ Wainaina wa Kamũkwa. Marĩtwa njĩtagwo Mary wa Ngeci, nyumĩte itũra rĩa Kawangware na ndutaga wĩra wa kazi mtaani. Nĩ ũtũteithĩtie ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ tondũ tũrarĩ idol, tũtirarĩ na wĩra wa kũruta. At least nĩ ĩratũteithirie mũno, nĩ tũrona at least riziki itũ onokorwo ti nene nĩ ĩratũ-boost handũ gũkĩra gũikara mũciĩ. Nĩguo mũgambo wa mbeũ njĩthĩ mũthĩ ũyũ wa Labour Day makĩenda gũthugundwo kwa mĩeke mĩingĩ ya mawĩra gũtigĩrĩra onao nĩ mateithĩka makĩria harĩ mĩbango ya ũkũria. Tondũ no akora wĩra ũyũ nĩ ũratũma anake maume kũrĩa handũ ha gũtinda mũciĩ kũrĩa ũtarĩ nĩ wĩra-inĩ ũgoka ũkaruta wĩra. Nĩ ũndũ ũbatiĩ kũhwo mahinda kwa mahinda tondũ rĩu ũrakora tũraruta wĩra wiki igĩrĩ. Tũngĩhoya ona mũnene wa bũrũri angĩongerera tũrute wiki inya, koguo mawĩra nĩ marongerereka na mũcara akĩongerere. Arĩa marĩ rungu rwa mũbango wa mawĩra wa ũtheria matũra-inĩ Climate Works mathingatĩte bata wa kũheo kandarathi cia gũtũra arĩ hamwe na kuongererwo marĩhi ĩrĩ thogora wa mũtũrĩre ũthiĩte na mbere na kwambatĩra. Mimi kwa majina naitwa Maureen Hakosa. Pia hii kazi kwa vijana ni kazi ingine mzuri sana, inatusaidia watu wengi sana wenye hatuna kazi kama sisi. Hata tukai iko na pesa kidogo lakini bado tuna appreciate hiyo, akituongelea hata ile design yenye tuongezewa mshahara at least kujeka hata kani ka 10,000. Chifu wa Ruta ndagũrĩtia mũhura Joseph Mũrage akĩenda mbeũ njĩthĩ ya kwĩyũmĩria na kwĩhĩmbĩria mĩeke ya mawĩra ĩrĩa ĩthugundĩtwo nĩ thirikari matũra-inĩ. Tondũ nĩ gũkoretwo na population nene ĩtarĩ wĩra. Ta rĩu ward ĩno thĩinĩ wa ngurubu cierĩ twĩna andũ ta 400
aria me occupied thiini wa wira uyu turakora mbeca icio ni iramateithia kuiga biashara maumira wira thaa 11 ni mahotaga guthii kuhingura biashara ni marahota guthomithia ciana ni marahota kwirihira manyumba riu tutire na cases nyingi thiini wa society at least no tukenere thirikari ni tondu wa gwiciria kumatindika uguo ni turathi na mbere ku encourage andu na tukiingira ribande ya 2026 beo thithi ikirire mawira haswa mieke ya thirikari iraruta kugerera ofici ta citu nigetha strength yao na energy yao mamirehe wira-ini ari ni hamucio wotugino tana Inoro FM kumanda guretia muhuro county Nairobi nie njitagwo Wainaina wa Kamukwa tugutirihira kuria mwena wa gicua-ini kuria ikari a kaunti cia gicua-ini marorio makorwo magitheria hugururu cia iria ria Uhindi kana Indian mahinda kwa mahinda niguo kuguciriria gendi makiria ni ndumiriri heanitwo ni atongoria a makanitha mwena wa Mombatha magitabania igongona ria gutheria hugururu cia iria riu kuria mwena wa Pirates. Francis Madi atuhingire mohoro ma ithaa riri. Hugururu-ini cia iria ria Uhindi mwena wa Pirates nikuo ngwataniro ya atungatĩri makanitha ma kiroho manyitanite gũtabania ũtheru thutha wa gĩko kĩrĩa gĩkoretwo kuo gĩgĩthũkia marĩa matũrigicĩirie. Gĩtagwo Bishop Stanley Michael Michuki tũrĩ gũkũ kuma mũthenya wa ira nĩ ũndũ wa gũtheria kana gũthambia iria ritũ rĩrĩa Ngai atũhete gũkũ Mombasa. Tũrĩ haha na chaplain ya ngĩme haha othe arĩa maragia ũhoro wa macingira ũhoro wa thayũ na rĩu gũtingĩoneka thayũ angĩkorwo ona maĩ maitũ matirĩ na thayũ. One of our core responsibilities is to ensure that the marine resources are protected, and this encompasses fisheries. So it is very vital for us to be on the forefront when it comes to ensuring that the beach as well as the sandy shores are clean. Maroiga ikinya rĩrĩ nĩ rĩgũtigĩrĩra ona andũ arĩa marathiĩ gwĩthambĩra maĩ-inĩ maya nĩ makorwo na ũcamba wa kũingĩra maĩ-inĩ. O ta ũrĩa tũĩ nginya kũringana na Bible kana Quran ĩrauga atĩ ũtheru nĩ namba 2 kuma kwĩ Ngai na Ngai nĩ endete ũtheru. Koguo tũramũria tũnyitanĩre ithuothe na tũnyitanagĩre ithuothe nigetha iria ritũ rĩikare rĩrĩ theru nigetha mahinda marĩa tuoka gũkũ especially Easter holidays na Christmas holidays iria ritũ rĩgakorwo rĩrĩ itheru na ona ithuĩ tũikare tũrĩ atheru. Atungatĩri aya makiuga ũtheru nĩ wa bata na nĩ ũkũgucĩrĩria ona agendi makĩria thĩinĩ wa kaunti cia gĩcũa-inĩ iria cirĩ hakuhĩ na iria rĩa Uhindi. Usafi unalinganishwa na utaua, na kwa hivyo tunapokuwa pamoja tunaona kwamba mazingira yetu yanapaswa kuwa masafi, kwa sababu mazingira ni matokeo ya kile tulicho. Uchafu kwenye bahari, hiyo pia inazuia hata utalii kutokuwa unanawiri. Kwa hivyo naomba kwamba hata kila ambacho tunafanya siku ya leo wenyeji watakichukulia na kuanza kukitilia maanani ili kuweka mazingira yetu safi, kwa sababu hicho ndicho kitu cha kwanza tunapaswa kuangalia. Mathiĩte na mbere na kũruta rĩtana kũrĩ mũingĩ gũtigĩrĩra nĩ matabanio theru mahinda kwa mahinda hũgũrũrũ-inĩ ici. Nigetha iria ritũ rĩagage gĩko na maũndũ ma plastic na maũndũ macio maikagio gũkũ nigetha na wathiĩ gũthambĩra ndũretigira maĩ. Ũndũ ũcio nĩ ngũria mũingĩ ũrĩa ũrigicĩirie gũkũ iria rĩrĩ metĩkĩre gũtheria iria rĩrĩ nigetha ũrĩa ũkaga gũthambĩra na thamaki citũ itigatha tondũ rĩrĩa ciona gĩko nĩ ithamaga. Na pili pia ningeliomba pia kuwa hii shughuli iwe inaweza kuendelea hata kama ni mara kadhaa kwa mwaka ili ufuo zetu zibakie zikiwa safi. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha niĩ njĩtagwo Francis Madi. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ tufa wa mathako. Right, bamba mwana michezo tuigira iharani na the Super Lady mugure wa Karuiro. Jorua ya mahenya ma marathon ya tene Eliud Kipchoge ari tayari kwambĩrĩria mĩthigũko yake ya mahenya mũciĩ wa Cape Town tarĩki 24 mweri ũtũrĩ wetano mwaka wa 2026. Mĩthigũko ĩno ĩrĩa ĩkũhungura itarũ mũgwanja cia thĩ ĩrĩ na itanya rĩa gũcangithia mbeca cia gũthaitĩra na gũtwarithia na mbere mathomo kũrĩ ciana iria ciumĩte mĩciĩ ĩgũmĩirwo nĩ ũkĩa. With all my 23-year career and missing a marathon in Africa, it doesn't seem like I've been really a marathon runner. This will be a real different kind of a marathon. I think it will mean a lot to my fellow Africans because they will actually see me in their home crowd. Many people will come out
to run with me and spread the gospel of running in Cape Town and all through South Africa. Above all, they will actually know that they are also able to run because I'm running in their soil. Ria muthia Cape atugatire mahenya-inĩ ma marathon ni mwaka muthiru ihenya-inĩ rĩa London Marathon akirekia namba 3 na gucoka kurekia ari wa kenda mwena wa Sydney. Na mathomo ma thikũ ithatũ megiĩ ũgitĩri na ũmenyereri wa iharo marĩa maratabanagio gũkũ Nairobi nĩ ũnyitanĩri wa FKF na kĩama gĩa CAF nĩ mararĩkĩrĩire mũthenya wa ira kũrĩa Sylvanus Obi ararĩ abithaa mũtabarĩri kuma kĩama-inĩ gĩa CAF. CAF want to see football matches across Africa that are family friendly, where I can go there with all my kids, with all my family, and we have a good time and we go home. Not the type that you go for a football match and you're being tear gassed by police, you're being beaten, or there's outbreak of violence, there's death. So CAF's position is that zero death across football events. Amwe ama afithaa aria maramukagira mathomo maya ari hamwe na Edna Nyaboke na Jared Owade. Especially under security and safety measures in a stadium. And I've also been able to know how you can change people's mindset as the fans who are our clients at the stadiums, how you can use mindset to change the way they behave in the stadiums through security and safety measures. We are also expecting AFCON to come. We've learned a lot on how to secure the venue, how to do ticketing, crowd management, and also to control those things that are prohibited at the stadium. Murugamiriri wa mihango ruhonge-inĩ rwa State Department of Sports bũrũri-inĩ Evans Achoki akiuga mathomo maya marokire harĩa hagĩrĩire rĩrĩ bũrũri ũtanyĩte gũkorwo gĩtabania mbĩtĩka cia AFCON 2027 hamwe na bũrũri wa Tanzania oro ũndũ ũmwe na Uganda. Na sasa kuanzia sasa nataka kuhimiza wananchi waweze kujitokeza kwa wingi panapo michezo kwa viwanja vyetu, kwa sababu tumeweza kufunza wasimamizi na maofisa wetu wa security jinsi ya kuweka usalama thabiti katika viwanja vyetu wakati michezo inavyoendelea. Muthia Senator wa kaunti ya Nandi Samson Cherargei riwarenda ruhonge rwa kũngania magoti bũrũri-inĩ KRA gũteanĩria igoti harĩ mbeca iria athaki a bũrũri mathukumaga na nja wa bũrũri merutanĩirie kũnene. Cherargei akĩenda mbeca ici gũkorwo itegũtocwo oro nake akĩarĩrĩria ciĩgiĩ Sebastian Sawe ũrĩa ũrabungire rekodi ya thĩ marathon akĩhotana milioni 48.5 igoti rĩgĩtanywo gũkorwo arĩ milioni 18. But I have only one problem with KRA, Mr. Speaker. Can you believe Sebastian Sawe is winning 48.5 million in award, but KRA are taking 18 million Kenya shillings? KRA should zero rate, Mr. Speaker. I want to appeal to KRA not to tax the winnings of athletes and sportsmen and women. Stop taxing Kenyans who are winning. There are many Kenyans who are doing tax evasion, Mr. Speaker. Abamba mwana michezo ugu niko iharo-inĩ gũtarie Njata Super Lady Mugure wa Karuiro. Netuva wa mathako na Ndoro FM. Moko mewira-inĩ matume thĩinĩ wa thĩrĩrĩka. Amire yari kwakĩria atĩrĩrĩ no cio tare hakiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ baba ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra kũrĩa Tom Sererero ngai andũ a nduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkoma rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ amba wenderio ithithi gakenga tondũ kamonde wĩ mũirũ ithuĩ na kamonde athe kahana njahĩ Mserere Wakarede wa Deithi Simon Kamonde Wakarede arainaga nginya mahoya Utheru na uthaka ni ũndũ wa gwĩtĩĩra. Tigagĩrĩra wĩna tũkuo twega mũno twa quality ona ngorwo nĩ marangi marĩa twĩtaga neutral na nĩmo black, white, beige ona navy. Nĩkĩ gũtirĩ nguo ciĩ raithi gũkorwo ũgĩciĩkĩra ina marangi matukanĩte gũkĩra icio ĩrĩa twĩtaga mix and match. Utheru na uthaka ni ũndũ wa gwĩtĩĩra. Tigane kwĩihũria niĩ ingĩathirire tene thahabu
Njitagwo Ben Githae na ndirathikiriria wa Karende wa Ndeithi o hamwe na Kamode tugithiririka thiini wa Inoro FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. Mother's Day ino nĩ gũcokia ngatho kũrĩ aciari aitũ ona kũmonia wendo. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ mwago-inĩ wa Mothers and Melodies second chapter ya Kikuyu Love Sessions. Nĩ mwago ũbangĩtwo gũkahanĩka kũrĩa Thayũ Farm Tigoni, kũrĩa ũgacanjamũrwo na nyĩmbo ũgĩkenagĩrĩra rĩera itheru. Ũyũ nĩ mwago ũkaganagĩra nginyagia njiarwa ciaku. Rwĩmbo rũkarigithio nĩ Grace Mwai, Esther Wahome, Kayamba Africa, nayo Mix Mwaki. Tunengererio nĩ DJ Nitram. Host wa mwago ũyũ nĩ Nonsizi Agnes. Rehe mami wanyu, shushu, ona family yaku yothe. Tũgũthondekeire kuma kũndũ gwa picnics, o nginyagia kũndũ gwa ciana gwa gũthaka. Nĩ mũthenya wa gũtambia wendo, ciana gũthaka, ona kũingĩrana na andũ arĩa angĩ. Nĩ mũthenya wa kiumia, tarĩki 10 mweri wa gatano mwaka ũyũ. Gũra tickets ciaku kugerera kikuyulovesessions.com. Mothers and Melodies, tondũ mamu wanyu arabatara makĩria ya mahũa. Mwago ũyũ ũrũgamĩrĩirwo nĩ Inoro FM, Inoro TV, Citizen TV na Citizen Digital. Muthenya nogakĩa Vava hanyambararie muno. Njĩtagwo Alexander Jordan Mtume. Ndĩrathikĩrĩria tabarĩra ya Thiririka na wa Karende na Kamode. Ngai witũ amũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. Dawa gani ina nguvu za kipekee kukinga na kuponya mimea kama viazi na nyanya dhidi ya magonjwa ya baridi kama ukungu au blight? Ridomil Gold ni dawa gani inayoaminika ulimwenguni kuhakikisha mimea imekingwa na kuponywa dhidi ya magonjwa ya msimu wa baridi? Ridomil Gold. Na ni dawa gani thabiti ambayo inatumika kila baada ya siku 10 hadi 14 na sio wiki moja kama dawa zingine? Ridomil Gold. Ridomil ni dawa thabiti iliyoaminika ulimwenguni kote kwa kuzuia dhidi ya magonjwa ya msimu wa baridi kama ukungu au blight. Ridomil ina viungo mara 2 kuipa mimea yako kinga maradufu na hutumika kila baada ya wiki 2, hivyo gharama yake ni nafuu. Ridomil Gold kutoka Syngenta. Amini Ridomil, mimea ikuamini. Neweo tukinyithetie hafafa nitwagweta Ebeneza amokera gatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Njĩtagwo Grace Mwai na ũrathikĩrĩria Thiririka na wa Karende na Kamode thĩinĩ wa Inoro FM. Thiririka nĩ wĩra o tũgĩthiririkaga matatu-inĩ no mthiriri, thoko-inĩ no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa Thiririka. Thiririka wa Karende wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthiririka. Uikarage nayo ndikenda gukwenda ringi. Teresia uyere na maitho makwa uikarage namo ndikenda gukuona ringi. Kĩondo kĩũru kĩondo kĩa ngoma kĩwendo kĩũru kĩwendo kĩa ngoma kĩondo kĩũru kĩondo kĩa ngoma kĩwendo kĩũru kĩwendo kĩa ngoma. Teresia uyere magũrũ makwa uikarage namo ndikenda tũtwarane. Teresia uyere na moko makwa uikarage namo
ndikenda tugeithanie geke kiondo kioru kiondo kia ngoma kiondo kia ngoma kewendo kioru kewendo kia ngoma geke kiondo kioru kiondo kia ngoma kewendo kioru kewendo kia ngoma. Hold up. When I say pull up, you know what I mean. Teresia, oyere ngoro eno yako, oikarage nayo, ndikenda gukwenda ringi. Teresia, oyere na maitho makwa, oikarage namo, ndikenda gukuona ringi. Kiondo kioru, kiondo kia ngoma, kewendo kioru, kewendo kia ngoma. Kiondo kioru, kiondo kia ngoma, kewendo kioru, kewendo kia ngoma. Teresia, oyere magoro makwa, oikarage namo, ndikenda tutwarane. Teresia, oyere na moko makwa, oikarage namo, ndikenda tugeithanie. Kiondo kioru, kiondo kia ngoma, kewendo kioru, kewendo kia ngoma. Kiondo kioru, kiondo kia ngoma, kewendo kioru, kewendo kia ngoma. Sounds by Ranjos. Teresia, oyere mesiria makwa, oikarage namo, ndige gugwiciragia. Teresia, oyere mugambo wakwa, oikarage naguo, ndigage gukuinira. Kiondo kia ngoma, kewendo kioru, kewendo kia ngoma. Kiondo kia ngoma, kewendo kioru, kewendo kia ngoma. Ngoro yakwa ituraga ikwendete we ndukamake nderewe na kendo kandotale. Ngoro yakwa ituraga ikwendete we ndukamake nderewe na kendo kandotale. Dingesenjia wenya uri wako forever and ever. Dingesenjia wenya uri wako forever and ever. Koro wari twiro ngejaja toho kinyonga, enjoy nilimu indele topira tukwere. Koro wari mambo baby na wale washoka, enjoy nilimu no nige hota gutota. Nasema ni na daige gerero na manene ngakende ni nyendetwo akuma twasemania maondo maisetia ile mundo ragia ya wendo moroto nikuikania jano kendere mendaindane mikio ikimatoranie ikitwendane natikaranie kando kanandige ikitwendane natikaranie kando kanandige ayona namukita nimetekera yore wakwa wangoro ule wangoro ulekera kuma kwengai wikiumekega kenyene yore wakwa wangoro iyo wale amoro nimetekera uteka waku wangoro tutore
tekiate wende unyenda uranjira ngwete ando na thana urangwenda nakwira tuthingo arenga konia ciariro are ukanjira ndige yena niemane uratomando are wanjira uranjira tekiate wende unyenda uranjira ngwete ando na thana urangwenda nakwira tuthingo arenga konia ciariro are ukanjira ndige yena niemane uratomando are switinjera kana ne unyenda manyende kumenya Sandongere tukamweke ngwirendo kerira Switinjera kana ne unyenda manyende kumenya Sandongere tukamweke ngwirendo kerira Namukire muthaka Tunda umuwake n'umurata Waronye kwenda iraka Tunda umuwake n'umurata Namukire muthaka Tunda umuwake n'umurata Waronye kwenda iraka Tunda umuwake n'umurata J-O-Z Ranjos Sounds by Ranjos Njera ngwinagiro gakeno kanjitahani Nakioshio kwa ragilio gatheko kamwetafani Tonone na rangi na uge no thakari etwana Nakioshio na mbesa nisoka no ukuyo kome Tonone na rangi na uge no thakari etwana Nakioshio na mbesa nisoka no ukuyo kome Switinjera kana ne unyenda manyende kumenya Sandongere tukamweke ngwirendo kerira Switinjera kana ne unyenda manyende kumenya Sandongere tukamweke ngwirendo kerira Mamae Mariana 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 Mamae Mariana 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 oya gicicio wirore wirore witikie Mamae oya gicicio wirore wirore witikie wirore Mariana baby wone kiria giatumire ngwende wirore Mariana baby wone kiria giatumire ngwende Gaveka Mariana wone kiria giathukirie kiongo Gaveka Mariana wone kiria giathukirie kiongo She look like a star. Or make a look along the line. Kila mtu wazalo 2299 wazalo
Wozolo marogotani. Wozolo. 22989. Wate ke marogotani yo wozolo. Tim marogotani. Woman, I've never seen you look like this before, baby girl. This is your night and enjoy it. Hear this. Por make a look along the line. Por make a look along the line. Paint she appreciate she look like a star. Por make a look along the line. It's a reggae time and a baby come again. Give a little love and baby jump around. Cause I really tell them a baby come around. Turn original king, come give me some love. What them call me, what's in my name? K-I-N-G original king. When I K-O-N-G original kong. All of them are dogs when I'm making the field. And at this a reggae time when I baby shake a bounce. Cause I really tell them baby come again. Them love him, them love him, them love him. Selassie! Them call him, let his joys, them love him. Kufika njia ina jam sasa wapi ndapita, nimekaa karibia saa 6 sasa tukaa nimechoka. Oh baby sija more than long time now, narudi toka mwezi jana, nimeshamwambia mama nimefika tangu mchana, anajua nimeshafika, amekasirika, alipika tangu mchana ila sasa lunch imegeuka dina, nimechoka kupiga honi na hatuelewani, nimechoka kupiga honi na hatuelewani, move out the way, nimechoka kupoteza time, nina siku nyingi kwenda home, I am missing my baby. Hey, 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 nataka niwahi kufika, njia ina jam sasa wapi ndapita, nimekaa karibia saa 6 sasa tukaa nimechoka. Oh baby sija more than long time now, narudi mwezi jana, nimeshamwambia mama nimefika tangu mchana, anajua nimeshafika, amekasirika, alipika tangu mchana ila sasa lunch imegeuka dina, nimechoka kupiga honi na hatuelewani, nimechoka kupiga honi na hatuelewani, move out the way, nimechoka kupoteza time, nina siku nyingi kwenda home, I am missing my baby.
Mr. Champion Boy nite Bwana Samata. Roro Kamoda doi. Joey. Ina. Wanaota mapembe ongeze mkia. Na ukini beat tunakupigia. Let me make one thing clear. Bra. So simba so chui so mamba. Kuzi yangu inatosha kujigamba. Na sina maneno kwenye kanga. Juu ya kazi yanibamba tu bamba. Mzaa unaweza kuzaa kizaza. Sinzi yana fegi uchome kibanda. Kalale wote ndoto zako za kitanda. Si bado tuko macho mida ya wanga. Funga mkanda kaza na kamba, ama ufata nyayo uchane msamba. Pasua miamba, pasua anga. Tunasemaga chambua kama karanga. Kisha na muziki, acha maneno weka muziki. Ukiwa sub, kiwa hap, kiwa juu, kiwa chini, piga muziki. Safari na muziki. Esa kwa DJ Ranjosa. Haumaga wabru. Kode wa 2298 DJ Ranjosa. Wozolo. Niwe wena mix yeo. Niwe uraigirira mixa ya Labor Day Special. Wega. Kode wa 22989. Kode kwa muthikeria wa kinyoge katia. Oka wa wozolo. Maragotani wozolo. Masa wago igwatheka harauga haune kabisa wozoro asante sana. DK Doga kumaga koe egeithia geshu driver agarika DK 152R ya TK Yansako onda niwe solo na ithaka mwagi ekodogwetagwo Diko. Yes. Anyabare nitwageithio ni Boni asante sana. Yes. Wakarede niko nyorwebo kwagira etagwo Michael Degwa aka waru asante sana. Yes. Wadora ekodogwetagwo kage marauga rwebone kabisa. Woza ne wa gethime kuma kwa haraka asante sana. Yes. Lea ekodogwetagwo mioro arauga wozolo. Wozolo. Baba Njao. Panuel Wainaina. Wozolo. Olivia Kefas. Wozolo. Modo etagwo Joan Shike gwa mama Keteraji. Wozolo. Masa wagu igantoko muonete. Luce Juma. Arauga wozolo. Wozolo. Kwena semeza nyige muno. Ona woko Facebook ule. Joki Morege. Wozolo. Johnny Waka Headmani. Wozolo. Kodogwetagwo na Ikuru Santa Nganga Kuma Defo. Thank you asalimike sana. Agaidini chairman na mshina wa Qmisti. Midagitheka chairman. Eni. Na modo wetu Susan Kive arauga wozoro. Siaka. Ate wakaredeti wozoro ni wozoro. Ne wozoro. Ne wozoro. Demo wake home udhaya. Thank you. Recho wajiko rago wozoro. Asante. John Wanga anasema wozoro from Rari Nyandarua. Mudogyo wetu Honorable Sarafina Kenya Aji. Ibra Wajuja. Michael Dongo. Faith kutoka Kawangore. Triza Nash. Mere kutoka Solai. Masi Karaoke. Kete Mwangi asante sana. Mary Cyrus. Jegwa Magumu asante sana. Ona mudogyo wetu Joki Muregera ya Kamonde hiyo hawezani shindo. Thank you Kohora Moya aketwa Muranga big up to DJ asante sana. Tunasemeza nyingi muno na tureda ando marier wibo ando memeshie areke mema thoko-ine agime garashi me kodo na mareti ya wibo. No DJ wagwan umetupatia mix up umetukumbusha time tulikuwa tunaitoa madem. Ilikuwa ya millennium. Umesikia nonire ginya wabi gwiko. Waririkana. Ulikumbuka ukikatiwa na pi. Mundu kada kiamenyire rwimbo ruri. Guaranteed ni ya gutunya mwiki. Ndoriko rura pipi. Rura pipi. Yakoro ndokinya gutunya mundu wa. Mamaga mwaki. Arafu wamenyekaga ni kada iria cia mtani. Kada itoe gukindiria muci. Kada itare thingu. Mababi metagwo. Kada itare thi. One metagwo mababi. Metagwo riri. Yemetagwo atia. Na wakarinde tukajinura. Mayo. Walikuwa mayo. Wakarinde urorete kujinura. Nona hari arorete. Wakarinde tukajinure. Nona. None ndemui. Ndaigua kuga atia. Ndaigua tothaka ro darasa kwira rundu rui. Undu arenda kuga ndiramuona. Mundu angeire kuyaria. Ndukajinure. Speak for yourself. Andi na mundu wa Jafini. Unduire witu reke tucokie rwe mukaro
yukia ngeithi tabarira ne unduire witu gitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbari yambu gikoyo oi kwero ate akwanyu witu no thayo to wira muthoni wa nguji na tutire no ndu twina gutiga gweterera idio ikure niguo ondu mbura to irakiura na twakiuga ni wega tiga ati ni ragiukia rio birari heke maboto na ni ndenda athuri othe macokanire mihiriga itu kenda turute igongorire muno na Nairobi tuhoroherie ikuo icio na twire mwene njaga yoka ringiri yuke athayo ona gutuika nduregete kureka twitane he muthuri wetagwo gicamba ungena tuthaithe Ngai mbura yuke ya kimera ndaga atiriri riria tukumihoya kuma kuri nyene ri tukamuririkania atuhe ya kimera wikite uguo ona tanoria kiuria Ngai ndenda gorimu no mwitie kindu na bujo na akuhe hari andu tuigua mena mbare Isiraeli mekiri oguo makio ni marenda nyama ati kuria matuire ni kwari nyama indu ni bairwo nyama kugia mutha muno ri athiera mwene nyagari mwenya kamwe irendo nyama makeheo ndirahogi one nyamu ici tukani ciuke nyamu cioka ri nginya kana kanini Benjamin ni kahota kunyitira yako igikireo ichitagwo atia nyamu nicio ndirahogi na nicio irathagio ku muthenya ungi ni andu hari karitwa iria etirwo na muthori rake nderirikana acha Bible-ini ciitete ndirahogi no riri aya andu a Kenya kwimeregete kurithia tunyamu twarithagio guku tituo netuo tu na ritwa ria tu no ndirahogi ne tuo ciekire atia andu acio matiganirie nyama no tukacitia matwarire wega tondu menduo maria matikaige amini maria ri mamaria makira makinyotoka ni macokire makinegena ningi atia andu acio ri ati matiriga kuria nyamu ira maria kuria kwao ati marenga maria kuria ni mareheirwo mana maria ri makirwo mumenyera matikarare marara matuika igunyu riu uhoro cio wa kunegenia Ngai kana kutia kindu na bujo kurihaga kindu gitari kiega tondu andu acio no metetie muthamaki na matiathagwo ni muthamaki aja rira metire muthamaki witagwo Sauro koria monirie ni turioneka rwimbo ndeto icio wega ni awithiranagia one ati undu ria urangerie ri atiriri riria ukurika kwenda kwaria na nyene ukamba ukamenya nyene daktari etawe kana ta mundu na ndari yangi bana ko bakayore amuna to ukehariria mundu gwitwo karwimbo na mundu gwitwo ndungata tondu ni matonya tonyaga kirikaniro ini ri hende thegia nyama icio metirie ri ni maugite no mende kumuona muthuri uyu githuri kinene hau ndi ndaigua ndu waigua haja no maugite maugire atiriri we mutha tondu no yo thiaga mukaria nake ri mwiri atiriri ni turenda kumuona kamonde na ndungata na mundu gwitoka rwibori ni matwandikire mandiko macio na tumenyage matwirage kaingi ngeigua ri maugire ati merirwo atiriri riu kiharirie ni muthenya muna na mwathie ri he handu kirima-ini mutigakire itakira haha na mwambe mwitherie ni mukuigua riu ndie kana